Konge wauma he kinyothi mwarikania na kinyothi gya kinya ciringi 500 ri yes 500 ni kiri special treatment yes na kwa mundu wako ninge ingira ndigaga ithatu ukariko kari kia gwika ngiri ithatu ngiri ithatu yes na kamatha mana eko arathi nginya kuhakwo porika space na soka rutwo ngose cia moko cia rutwo kwa jari uromukara kwa jaigirire guoko kiero-ini kia muhiki ucio agitinio ndwara acoke hakwo clear fani cia clear ndo cirie ndari undu ungi wa Kenya eno acoke hakwo rangi kuringana tarira kuringana uria nderu ciake ihana hakwo rangi mwiru nigetha atige kuoneka mbui yes na kiongota guo nginya kuona kihara ukona ata kina njuiri uzondekwo na ngozi athiaga ngongu kinyothi ni muthenya mugima kinyothi kwa a full day affair yes muthenya mugima achomoko uguo a full day once per week once per week yes ni ajagwo Friday akenderi maundu maigi Friday akene ya kinyothi ndu wa ma weekend ndu wa ma weekend yes agithiaga gicokererio rangi ndu wa kiria boitikoneke na ukigucio guku uguo ngatu etha ota kuria githeri wega ucoke ugathie hau ano igua by the end kiraheanwo nginya they are employing a very beautiful lady yes aria marandikwo tha ici na competition ira iku ona uroko ugakora nginya riu ni undu wa competition icio urokora mundu ni kuhaririria tio ni investment yes ni investment yara katikire wathia ukagura ati kamwe na kamacini ni urona kinyothi kiraketwo gikinyothi kirita milioni 3 yes 3 million akakurihia matano soka kaikira mabeive hau by the way yes mabeive aya makona mukonyo wina kiria wina midira ya Diamond kiyuko guo ukienjo watwarithania na maitho tondu mutwe ndungigithii ni unyitetwo go ni mwenzani uratwarithia